Karatathi ka mbere rĩ, nĩho ngwenda ũtũtware. Ũkore marakara ma mũingĩ merekereirio mũnini wa Inspector General wĩtagwo Eliud Lagat, na nĩ ũkuona mbica ci hau, mbica ithatũ njega. Ngathĩti ĩno na ona ngathĩti ya Daily Nation ciĩna kiugo kĩmwe gĩtagwo fury kana marakara. Andũ gwakonwo nĩ marakara marongoreirie mũnini wa mũnene wa borithi ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lagat nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩrĩa ĩratũngirio mwandĩki kũrĩa nenda-inĩ na ararĩ o mũrutani kũrĩa mwena wa Kilifi ũretwo Albert Ojwang. Mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa bata kũrĩ bũrũri wa Kenya tũgĩthomerwo bajeti na kũrongoreria ũrĩa thirikari ĩgũgĩetha mbeca na nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ magĩa na mbeca mĩhuko-inĩ. No bajeti ĩno ndĩnagĩa na ihinda ihũthũ gũthomwo kũrĩa mbunge-inĩ tondũ mĩrũrũngano ĩrarĩ mĩnene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, arũrũngani makĩenda mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat aikio ngono igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa mũndũ ũgwĩtwo Ojwang. Ũngĩrarĩ mũthenya mwega na mũthaka wa Minister wa Kĩgĩna John Mbadi kuonania na gũthiĩ gũthoma budget yake kuma o kũrĩa Treasury athiĩ nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri, no ũrarĩ mũthenya wa gũikĩrio tear gas na mĩrũrũngano, mbeũ njĩthĩ makĩrũrũnganaga makiuga no justice no budget, gũtarĩ kĩhoto matikwenda budget. Nĩ maũndũ marakorirwo magĩthingithia thayũ mũciĩ mũnene, na Lagat nĩ athiĩte na mbere gũthing'ĩrĩrio nĩ Akenya, atongoria na ateteri ihoto cia mũingĩ makĩenda eyeherie kuma wĩra-inĩ, no kũrĩ na ũndũ ũthiĩte o na mbere ũgĩkiragwo nĩ anene a borithi ona ndarĩ agwetwo handũ, na kũrerĩkana ũndũ ũyũ nĩguo ũrakĩrĩria marakara ma Akenya nginyagia mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z. Karatathi ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatandatũ na ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ya The Standard nĩho ũhoro ũyũ ũhetwo ũritũ. Hena mbica ya Lagat karatathi-inĩ ka mbere na ngari igĩrĩ iracinirwo nĩ arũrũngani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi irarĩrĩmbũkire mwaki mũico mũico iracokire gũtigara mũhu. Harĩ ona kabica ke haha ka arũrũngani makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi. Hena mbica ĩ haha in fact ya mũtumia ũmwe anyitĩte mũcinga wa anyitĩte mũthigari macati na mũthigari ũyũ ena mũcinga marageragia kũgeria kũhoreria mĩrũrũngano ĩyo, na kũrarĩ no arũrũngani angĩ ona marathiĩte makuĩte ngathĩti ya The Standard mũthenya wa ira ĩrandĩkĩtwo Killer Squad Boss ĩrarongoreirio o mũnene ũyũ wa borithi. Ũgĩthiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ arũrũngani aya. Harĩ handũ ndakora kũraigĩtwo nyambo gũkarũgamio maũndũ megiĩ mĩrũrũngano, no arũrũngani marokire maraciturũra thĩ ciothe na marathiĩ na mbere na kũrũrũngana. Angĩ ona maragĩthiaga makĩhuhaga biringi, na kũrarĩ nginya marori marĩa maikagĩria andũ maĩ ma mũrarako nĩguo gũkorwo arũrũngani makĩhamũrithio. Arũrũngani angĩ ona matiretigagĩra maabitha a borithi. Karatathi-inĩ gaka ga kerĩ nĩ ũgũkora amwe maraturĩtie maru makoya moko na igũrũ, thigari nacio ikĩgeria kũhoreria mĩrũrũngano ĩyo. Na hena kabica gathaka mũno karatathi-inĩ ga gatatũ ka mũrũrũngani ũrathire akuĩte bendera handũ haraigĩtwo borithi irehetwo na kĩrori kĩrĩa gĩtagwo Kĩmariamu, agaikara thĩ hau mbere yacio o njĩra ya kuonania marakara. Na noruo rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kana ka mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratindire gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũrakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ arũrũngani a kũhinyĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi, tondũ kwĩrĩkanaga nĩwe wathũkĩirio rĩtwa kana wandĩkĩtwo ndeto cia kũmũnyararithia nĩ mwanake ũcio gwĩtwo Albert Ojwang, na nĩwe wakĩrĩ mũndũ ũrĩa wendaga Ojwang aikio ngono, no gũkinyagia rĩu gũtirĩ makinya marĩ maroyo. Warũgamĩra page Ndarũgamĩra page 4 nĩ kũhutĩtie. Page 4 nĩ ndahutia, tũthi page 6. Page 6 rĩ, kũrerĩkana atĩ IPOA nĩ koretwo yũrĩtie mũnini wa Inspector General Eliud Lagat akorwo agĩkinyia mbere yao igũrũ rĩgiĩ kũragwo kwa mũrutani na blogger Albert Ojwang, ona thengia ya gũkorwo kũrerĩkana atĩ DCI nginya ihinda rĩrĩ matirĩ mambĩrĩria gwĩka ũthuthuria. Mũthenya wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA etagwo Ahmed Isaac Hassan araugire atĩ nĩ makoretwo morĩtie kana nĩ makoretwo mathuthurĩtie ekũĩrwo 23 arĩa marerĩkana amwe ao nĩ aira ũrĩa kana aira na nĩ makoretwo magĩkuruhanĩtio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Albert Ojwang. Na Hassan araragia na kamĩtĩ ya mbunge igũrũ ya maũndũ megiĩ ũgitĩri, araugire atĩ tondũ Lagat nĩwe watwarĩte ũhoro ũyũ akiuga nĩ athũkĩirio rĩtwa rĩ, ndangĩambire gũthiĩ kwandĩka ndũmĩrĩri, maretereire akorwo arĩ mũndũ wa mũico, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa magĩkoretwo magĩkĩũrio ciũria nĩ kũrerwo nginya kũrĩ na andũ angĩ erĩ, andũ kana raia a kawaida, rĩu ti thigari, marerĩkana oro nao nĩ makuruhanĩte na gĩkuũ kĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kĩeha nĩ atĩ kamera cia thiri iria ikoragwo harĩa ha Central Central Police Police, kũrerĩkana atĩ nĩ ciakorirwo igĩcenjio, na ciacenjirio tarĩki 8 mweri ũyũ wa gatandatũ thaa 1 na ndagĩka 23, thaa 1 na ndagĩka 23 na sekondi 48. Na rĩu kũrakĩrĩkana atĩ Ojwang aingĩrire kũrĩa thaa 3 na ndagĩka 35 mbere ya kamera icio nĩ ciacenjetio. Araugire ũhoro ũcio wĩgiĩ gũthario kwa mĩkwa ĩyo ya CCTV nĩ kĩeha mũno, no megũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Nĩ kĩũria kĩrorĩtio nĩ Rosa Mbũyũ kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo, na icio cia IPOA ci hau karatathi ga gatandatũ, atĩ kũrerĩkana karatathi ka mũgwanja Deputy Inspector General akoretwo akĩgerera handũ haceke mũno tauthi, na aya gũkorwo akĩũrwo nĩ wĩra wake angĩkorwo petition ĩrĩa ĩtwarĩtwo kũu nĩ ya kũmũruta. Ũũ nĩ thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kana Albert Omondi Ojwang. Ateti arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmenereria kana nĩ ũkoretwo ũkĩendekithia eherio. Marakara maingĩ nĩ makoretwo maigĩrĩirwo Lagat, ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩwe wakorirwo agĩtwara na nĩwe wakorirwo akiuga nĩ athũkĩirio rĩtwa na agĩtũma mwanake ũyũ anyitwo kũrĩa Homa Bay na agĩcoka kũragwo kũrĩa borithi-inĩ ya Central Police. Kũrerĩkana atĩ kĩrĩa kĩoragire Ojwang nĩ akorirwo na nguraro cia mũtwe, ngingo, oro ũndũ ũmwe na gũkorwo agũthagũthangĩtwo na kĩndũ gĩtuhu. Ũguo nĩguo maabitha a borithi kana ũguo nĩguo riboti ĩraumire ciĩ karatathi ka mũgwanja. Ndarĩkia icio wĩ Ceceni hakuhĩ nawe.